Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrarehete hamwe aikari onjoria ũndũ ũmwe na atongoria kuma kaunti ya Embu magĩetha kĩhonia kĩa ndũgamano gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi. Atwarithia nduthi makiuga nĩo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere ũhoro-inĩ ũyũ. Sisi hatuko na mambo ya siasa saa hii. Na watu wa bodaboda niwaambie kama ni wakati wa siasa ikifika tutafanya. Ama ni hata watu huko kidogo, lakini sisi tunataka security. Not only here in Runyenjes, everywhere. Unaenda unakuta wanaenda wale walikuwa na hizo bodaboda wakienda zimekuwa fundraised, zimetolewa spare part na zingine zinakosekana. Mũmbunge wa Gũthukio Cecily Mbarire agĩkũmithia ũhoro ũyũ gũkũ akĩũria mũnini wa Inspector General o arĩa mekũnyitikana na mahĩtia makinya marumu ma kĩwatho amu ũhoro ũyũ ũkoretwo ũkĩhanĩka gwa kahinda. Harassment ile iko kwa vijana wa bodaboda from the police officers in this area is beyond help. Bwana Mbogu, I would want you to hear this one kindly. I would really want you to hear this one. These young men wanachukua loan, mtu ananunua bodaboda. Hiyo loan lazima kila siku aweze kulipa at least 500 shillings every day. Lakini hiyo pesa, that 500 has become the source of income for scrupulous, corrupt police officers. Agĩcokia ihoya rĩao mũnini wa Inspector General wa borithi Edward Mbogua akĩruta watho wa kũrekererio kwa nduthi ciothe iria inyitĩtwo na kũhingĩrwo itarĩ na cira, akiuga ũyũ nĩ wara wa gũthũkũma andũ a nduthi. Bodaboda mingi zinara police station. Mimi sitaki kusikia bodaboda hata moja ikifikia kesho Mr. Muivanda bodaboda iwe release kwa watu ya bodaboda. Lakini ile kitu nataka kusema ni ile haina case imepelekwa kotini. Mungekuwa mmepeleka hiyo bodaboda kotini, lakini ikiwa hamjapeleka sijui mko na nia gani. Correct. Lakini tena wakati unaenda kuodoa uende na insurance certificate. Ũhoro ũyũ ũkĩte thutha wa ndeto kwĩyumĩria atĩ kũrĩ na nduthi hingĩrĩtwo ceceni-inĩ cia borithi mwena wa Runyenjes, Manyata na Kĩanjokoma. Ndeto ici igĩcũngĩrĩria Mbogua kũruta watho OCPD wa Embu ya Rũgongo Emily Ngaruiya na Abdullahi Yaya ũrĩa nĩ OCS wa Manyata meherio ceceni-inĩ icio gũkĩrĩkana nĩ magondereire wĩra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.